anasimama mkutano wa hadhara, anasema mimi ni kifaranga wa kompyuta, nilichaguliwa na kompyuta. Mutongoria wa bũrũri kwamba hema Kakamega na kugetha kĩondorita harĩ ũmathi wa kura ithũĩro rĩa bũrũri. Hapa mlitoa vifaranga vya kuku. Thutha wa gũkorwo mahorete ta itinga ihorie, kambeni cia ngwatanĩro ya NASA ũmũthĩ yuma Vihiga harĩ ũmathi wa kura. Our major business at this point is to invite Kenyans. Bunge ciere kuiguithanĩria mogarũrũku marĩa marendekithĩtio na kũhe mũingĩ kanya ga kũruta mawoni mao kiumia gĩũkĩte. Na nyitanĩra na Maina Kĩhumo agĩkũrehera ciĩgiĩ mĩhumbĩre ya etĩkia ya ndini ya Akorino.